Kũringana na ngwatanĩro NUTAG, rĩrĩ ũgũri wa makadamia werekeire kũhingũrwo gatagatĩ ka mweri ũyũ, thoko ya makadamia matarĩ makonyore na makĩria bũrũri-inĩ wa China ithiĩte na mbere na kwandandũka, na ũguo hatirĩ bata wa kũhingĩrĩria thoko nene kũgerera watho wa Section 43 wa makadamia ũrĩa ũgirĩtie wendia wa makadamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri. Ũhoro wa makadamia nĩ ũhutĩtie andũ aingĩ mũno, tondũ tũngĩtara kuria gukuraga makadamia muno makiria ni Mount Kenya region, kunu kukumaga makadamia maumaga 66,000 metric tons. Ni mathĩnĩtie millions and millions of people, tondu mũrĩmi ũmwe angĩkorwo ena ciana ithathatũ acio matarĩ me mũgwanja, rekondi ya aba ĩtũraga na arĩmi 200,000, no nĩ maheni tondu matiĩkaga statistic na matithiũrũrũkaga na gũtirĩ extension officers. His Excellency niwe ndĩra address ũmũthĩ nigetha andũ arĩa maiguaga Gĩkũyũ makuhe ũhoro ũcio, arĩmi arĩa me gũkũ aingĩ nĩ ahatĩrĩrĩku mũno tondũ makadamia me mĩgũnda no marendio ta bangi. Nĩ kwahĩtũkirio makadamia matikagũrwo kuma mweri 1 December nginya mweri 15 February. No mweri wa December wothe kuma mweri 1 nginya 31st makadamia no maragũra we. Kũrĩa marathiaga tũtingĩmenya. Thogora ũgwĩte kuma bei ĩrĩa twaheagwo ya ciringi 150 nginya ciringi 40. No ũngĩrora kĩrĩa gĩtũmĩte thogora ũgwe nĩ ũndũ andũ arĩa marenda kũrũmĩrĩra watho matiragũra makadamia. Andũ arĩa maragũra makadamia ndagĩka ĩno nĩ arĩa marathi na mĩrango ya thutha, arĩa marenda ku exploit farmers. Nĩkĩo ũrona kũu mĩgũndani maragũra makadamia na ciringi 40. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa Dithemba ya mwaka mũhĩtũku nĩ kwaiguithanĩirio ũgũri wa makadamia wambe ũhingwo nginya gatagatĩ ka mweri ũyũ nĩguo kũrigĩrĩria ũgũri wa makadamia matarĩ makũrũ, ũndũ ũrĩa arĩmi na amemba a ngwatanĩro ĩno marauga ũkoretwo ũkĩagararwo nĩ amwe a agũri, ĩndĩ makaunĩrwo ritho. Nĩ ngũhoya President wa bũrũri ũyũ, His Excellency William Ruto, ithuĩ no twende ũtũhe gĩikaro tũrĩ arĩmi na ahũri biacara makadamia, na ndũkana tũtukanĩre na processors tũke tũkwĩre ũrĩa tũĩ, na ũcoke ũmenye His Excellency andũ acio matigĩkinya 100. Ithuĩ twĩna makĩria ma arũmĩrĩri 20,000 tugĩte officials, tũngĩingĩra Meru, Embu kana Mount Kenya region twĩna andũ aingĩ mũno, na nĩ to twende gũkũhe kura, na ithuĩ no twende ũtũhererie Section 43 ambapo nĩ ya kũhinyĩrĩria Wanjikũ. Ũrĩa tũtangĩmenya waziri witũ wa kilimo Mũtai wa Kagwe rĩu tũtingĩmenya ithuĩ twana Trade Association of Kenya kana nĩ ũmenyithĩtio kana nĩ ũhoetwo rũtha kana nĩ ũheanĩte rũtha tondũ nĩwe wĩna watho makadamia magũrwo nĩ kambuni ciragũra. Ona ithuĩ no twende ũtũcokerie kĩũria kĩu nĩgetha na ithuĩ tũmenye ũrĩa na ithuĩ tũngĩka na ithuĩ tũkĩanjie kũgũra ta acio maragũra. Rĩu ngwatanĩro ĩno nĩ yendekithĩtie gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri nĩguo kwarĩrĩria ndeto ĩno. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyako ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.